Icera rĩa Rigathi Gachagua kaunti ya Embu rĩambĩrĩirie thoko rĩa Gategi gĩcigo kĩa bunge kĩa mbere Therero kũrĩa ũrĩtie minista wa ũgitĩri wa ndari wa bũrũri Kipchumba Murkomen gũkinyanĩria mũkana wa kũmũikia ngono angĩkorwo ena wĩra nĩarariũkia gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa Mungiki. Na wewe hapana tisha sisi, kama wewe ni mwanaume si ukamata Rigiji upeleke kwa sel. Wewe kwa mwaka moja unatisha Rigiji. Utatuona, tutashika wewe, bona unangoja nini? Gachagua kiuga ndeto cia ni ũraruike gĩkundi kĩu nĩ mũbango wa thirikari kũnyithia marũrũ make gĩtarũrĩkia gatagati ung'ithanĩrie na thirikari. Si unishike uonana na hii watu ya Mlima Kenya. Kama wewe ni mwanaume kamili, si ukuja unikamate. Mimi niko na jeshi sina. Vijana mko makiria nogu ni ukumite mĩario ya minista wa ũgima wa mwĩrĩ Ide Duale ya kũvuananithia mũingĩ wa gĩtarũ kĩa gatagati ka bũrũri na Mviti, mĩario ĩrĩa arotete ni ya kũnyararithia mũingĩ. Hilo si unishike uonana na hii watu ya Mlima Kenya. Kama wewe ni mwanaume kamili, si ukuja unikamate. Mimi niko na jeshi sina. Vijana mko Kavindari wa Gachagua ni urutite mukana kwĩyatongorera marathi mũgarũ na wendi wa mũingĩ akiuga kĩrĩkĩrĩro kĩao itigakorwo na ngũrani na maumĩrĩra ma kĩthurano kĩa Olkalau. Vile umesema sisi ni mafisi, tumekubali. Hao mafisi ya mlima, hao naita hao mafisi, wataamuka mapema. Hao mafisi tarehe 10 mwezi ya 8 watakula wewe, wakutafune na wakumeze wewe Kasongo. Icera rĩrĩ Gachagua ni ũvingũrĩrwo wabici cia kĩama kĩa DCP na kũthundũra mwago wa atumia kĩama kĩu na kwerekera thoko rĩa Kathangarĩrĩ, Karurumo, Siakago na kũrĩkĩrĩria kwarĩria mũingĩ tauni rĩa Embu. Si mumesikia vile Roko anaongea? Mumesikia Roko anataka kutupiganisha? Umesikia Roko akisema Wakikuyu watoke huku Embu? Huyo aende asiende? Roko aende asiende? Vandoreva Inoro TV ni tauni rĩa Embu, ni Beta Dennis Fundi.